Anake a Embu Uprising marathiũrũrũkagia Black Cats na kũmahũmithia kĩharo, ũndũ ũrĩa ũraheire timu ya Embu mweke wa gũbunga mbaũ ya mbere refari atahuhĩte biringi ya kũhurũka. Black Cats maratigirwo makĩona nduma mũthenya na maraumĩra kĩharo matarĩ kĩndũ ona kĩ gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Gĩbindi gĩa kerĩ kĩranjĩrĩirie wega kũrĩ Black Cats magĩbunga mbaũ ya kũiganania kũgerera mũkwanjũ wa penalty. Thutha wa ndagĩka 6, Embu Uprising marabunga mbaũ ya kerĩ na kũritũhĩria Black Cats maũndũ. Thutha wa ndagĩka 90, refari arakindĩra ũhotani wa Embu Uprising arĩa nginyagia rĩu mahotetwo ngucanio ĩmwe tu thĩinĩ wa rigi. Coach wa Black Cats Sammy Gĩthĩnji agĩthing'ĩrĩria atĩ kĩharo kĩa Moi no gĩbataire gũthondekwo wega. Kiwanja ndio tatizo kabisa, nyasi imetusumbua kabisa, condition ya uwanja ni mbaya kabisa kabisa. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ kũwin. Kũwin ti kawaida, no nginya wĩkĩre bidii nĩkenda wone point icio ithatũ. Vijana opponent ti athũku, nĩ ega, lakini bahati nĩ mwena wao, bahati yangwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ inacinda. Ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ FKF, kambuni ĩmwe ya ciũthi cia kamarĩ na timu iria ithakaga rigi, athaki nĩ magunĩkĩte na iratũ, nguo cia gũthaka na mĩbira, ũndũ ũrĩa ũtheremetie mũbira icagi-inĩ cia Embu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.